andu ingine mahenetio muno na makaingirio magongona ini macio moru na nikio rakora andu maraitwa rutu nyumba turu muno makaheo maundu moru muno makiruritwa riri ria nyukwa ri ritwa riri ria kuria ina cuguo na ugire no nginya ritwa riri riruwe daga gutumana hau githurai cuguo ni aruite cuguo ni aruite na no nginya ogerere na aga kuruwa menyera okurara kansa shaitani gutiri kidwa kyo na thina ati wameta atia ai no menya the jeri ngai makihitania mathani ngai ahura bururi mugima okay athi jeri ngai makiurara ini ngai ahuraga bururi mugima okay ucio niguo thina uri ukoragwo imunene niguo tondu ario aeri umenye aeri arikia gukura ario ake nio moire othi jeri moyo othi jeri makiambiriria gwikenagia na nyama iria noru ona ri tukirira mikora mingi nginya kigongona ini mingi muno na ngai ni ameregete niguo ngai araria kauga ni ameregete na rekodi nayo niguo ndirakwira anake acio hindi ni akinye na to uguo wiki mekenagia nginya na atumia aria moka mahoya kanitha ini ai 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 ciari ndureka ciari mara marijo ciari mara atumia aria moka mahoya cire kiriria nao kanitha ini ko kanitha ona ndagutwara atirumu kirumu gojiro na waganure we kuothe cindu gikinyete umenyeru kanitha ri kanitha ri makoragwo ri kana hekaru ni ari na turumu oh to vestri ni akona to vestri ni to idi mauga vestri okay na ari angi na iskei na ari cia twaraga ahiki ku riu matwaragwo vestri okay magakanyago no gukite mahoya kai no giginya ni mutumia wa mundu agukite mahoya kainuke muthahu o uri urona makirwo ngai ejira gwake maguta iguru na gwake na theini hi oh uro nduna jiari wa beti haria uro wajitie na ihisia eri we mwega murata wako ahwaini wa umuthi nie ndi mwega muno makiria maritwa makwa jetago simo kei karibu sana ndako nyitogeni platform ine noitu gaya tuheire na ningenaga muno nigucemania nawe guku oro muthenya we wiroragira ningenaga muno na ngenyihia muno na ngauga ngaya kurathimage na arathimage mabira ma moko maku tondu nawe noitikite go support wiroe wako thank you so much ni ndo adore mahuragira thimu makajira congratulations thiena bero kuruta wiro ndiraruta ningenaga muno ni ndo anyu na nywe ngaya murathimage muno na nigukuririkania uhoro wigie broth ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya tayari lands and housing broth ndi na shokithioko na thegio imuno ni ndo wando aria mathite magiparticipateaga project ine yo na we urugamite hau wetereire danga the broth cia kithioko cithire wewe na mutino we tondu ngwiraga wahitukwo ni ici ndirakwenderia raithi ni ndu ni riku kagura kundu kuria reke ndimwire aratakwa menya tu ndukaneri riu ageti na saimu aturaga atwiraga tugure broti guku kithioko broti ici oro ciu magirigana ria thate can you imagine broti ici miaka igane miaka eta twine guka miaka etano guku broti muriguraga mamilioni na ndamwira ugu tondu video no ndikehera haha ugu ngakuria tiriri murata wako kambuni ya tayari ni kambuni genuine kambuni legit kambuni ngwiraga ndutete wira nayo more than 3 years itari ndaigua mena mashira mama taito kana ki broti cia gutire broti itakorogwo na taito gutire mundu utari waheo taito ugurite broti gwa tayari no geterera tu broti twa ngirigana ria thate tukuhituke uka taru ndira makire by the way mutumia wagurite broti handu twitaga katutu agurite ciringi ngirigana ria kenda na ninju ni akunji ndorera na ni akunyona agurite broti ciringi ngirigana ria kenda juzi arajira saimo nigwenda kwendiaga broti kau we ndukijethere muguri ndiramuria ukwendi atia arajira reke nyambe njike research menye broti ku ire umatia mutumio cio thutha wa kuhe riboti arajirire broti ono endirie ciringi ngiri magana matatu na ndarora marithiti make ndirageria kurora message yake haha tondu ringi ino haha ndiuka no tutitutie utinda tukimizumu tiyo tidato kimezumu 300,000 nisho rajiriria kwendia broti ndiramwendeirie like 7 months ago ndio kana wanyita murata wakwa ugu miaketha twiguka kundu guku broti stigukoro cikigurika na ni tumuhe ari ngiturwaga noguo twina director tukamwira uria mwihoko broti ciendagio uria na guku taruhe kundu na guku matangi na kuthinie kundu ndirathiite ngerwo kuo no ngiahirwo broti ndungioire ku broti cia milioni igiri guthina iguru ona kundu guku muregwa ngimwenderia broti ciringi ngiri gana ria thate ni kurakura na ku broti ni ngure piu
tondu na tukiambiriria kwendia broti guko na tayari to mwendagiria broti ile cia kuina fara ile cihutitie rami rucio ni cia gurirwo cio the ona ngitura ndungiona broti hutitie rami tha ici ni ngiri 500 uthi na iguru rucio cia na ku ri ruo to kuni kuo maingirite na tikunene na fara no kilomita igiri ugakora wakinya haria broti ri na migunda kuwitina ngitio agikuwe magurite migunda ku na we wikaritio hau dina broti ci ndirakwenderia kithioko ciringi ngirigana ria thate broti cia 50x100 na ni uheagwo mweke wa kuriha na thiri ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na 600 wariha na thiri cigoka ngirigana ria 50 toto murata wakwa ndugetikire gutiguo itikira kuigithia kamwe na ari kamwe tu kamwe na shi na title na namba ya thimu ni 0715999909 oho gakwira dina broti ngici haha Juja oha haha Juja haha na hongu heroga norwaho ni gated community na turakwenderia shilingi milioni 2 na 2500 ongu he story we uga ni cia jamba no sawa o hau he kambuni irendagia broti hindingi ina gated community no hindio matirigite makiendia medagia milioni 2 na 2500 mairiga riu nie ni mundu wanjirire atiriri ni haria ndaguriraga broti milioni 2 na 2500 ngeterera mairige ndakendirie milioni 4 ndirakwira atiri murata wao aikorwo wina uhoti wa kuigithia na project ino ya Juja aikorwo ngai ni akurathimita ni rorigwa wina tubeca wigite handu fengi tiga kuiga fengi oya uthiugure broti hau turakwenderia milioni 2 na 2500 na tondu mugundo ucio ni kuirigwa urairigu waika kuirigwa ona ndogo take more than 3 months kuirigwa mugundo ucio ona ni ukendia broti iyo ndukamendia milioni 2 na 2500 ukamikwira milioni 4 nithi ndugakorwo thondekete faida na wakienda gwaka kamuciaga guikara handu hau ni handu ha gukorwo hehega muno because it is a gated community kundu kuirige kundu kuina security muthondekerwo farafara wega ni drak update hindi iyo ngindira kuonia project iyo hari ikinyite ndira kuonia mitaro ni mienje mahiga ni maite cuma ni njohe mai ni mekire riu ni guthii rathii na mbere murata wakwa na oho ni uraheo mwake wa kuriha na thiri wigirire milioni imwe balance urihe na mieri itandatu namba toyo ya thimu 0715999909 broti si na title gutiri broti itari na title wenda gucera ofisi si kuria theka building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 ona ngihura namba icio ndakuhe uku direct nginya ofisi ona ni no uhuri ungenda kumenya more about those projects na 0724333313 karibuni sana muthenya wa umuthi nigetha tuthikiririe muthuri ndinake nduketa ya ngai Bishop Hosea wa Hato Bishop unyerete muno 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 ni undu wa maundu maria koretwo akindwarithia namo kana akindirithia wi maundu ranjira Bishop na magakorwo makindeithia muno muturireni wakwa amen na ngagikena muno ni undu wa undu ucio ni he handu mundu akinyaga kona especially taru ithu twagiciarirwo witikiuni wa gikurino ni he handu ukinyaga kona ta wi maundu mothe wagecemania na ndo na ndo mokamenya hi na hari o handu ndigetie ange twiciretie marinja itura ugakora we anga newe kiria riu ni ndirakena muno ni ndirathie ngiranagi maundu maingi muno muno thank you so karibu sana muthenya wa umuthi asante sana na ni ndakena muno ni gucererwo niwe nigetha tukorwo tukiaraniria na ndo aya inoguo ni joy ni ukumageithia na riu ki ndware na mutaratara uri ukwenda tuthie naguo tuguthie ukahora ii niguo ndo ni mwe ninja ndakugucia maundu magi kwanyu ehe na rimwe no no wigwe ngigiga gitina giki gito gitina ni njigu anginya nyimbo ina kungira ndio no ngora ngirongoreri na gachoroka muno ndaigwa ni uraina nyimbo imwe towe ee ndi ndaigwa ga hey ndi moina ga nda muthikagiriria muno ndi moina amukaiga ni tuthikiriria roho okay uri akuga twikeguo ee ee tuthikiririe roho urie kuga twikeguo niguo riu ni wakimenya hindi ya ngirigita no angaithirie igicunje kia homa ee atimo ndo mothe ni mega ni tondu wa mwathani niguo niguo kwendaga kuga ati ee gutiri kindu kiega gitumi kiria giatumire microphone ino ri ndio mwana kio arenda iki ati ndono agigwiko ee sawa ehe aya ugo e sawa gitumi kiria giatumire roho mutheru atigwo guku ri ee niguo tondu ni agiririo gucoka niguo ee nige Jesu ee ni agiririo ehe ni agiririo guku ri ee niguo ikeno cia guku ndu kwamba gucikenera ihinda riri okay
ona Jesu ni turamutunyire ikeno cia guko miaka 33 okay riu nawe ri miaka ile riu nake agukoro guko ri nawe gukoro wikianda nawe gukoro wikianda hindire Jesu ari gukoro hwari Ria Jesu ari guko ri nowe wari roho okay na maundu mare mothe arutwo mekaga ri ni wa magaithagiria hinya niguo no ni atigiria mera hindire abataga akemera dikumutiga ta ciana cia ngoriai niguo no ni ngumutigira muteithia niguo no ndaugire ni ngumutigira augire ni ngumutumira oh ni ngumutumira nyambe thie joke ndimutumire yes okay kwaguo hindi yo ri Jesu ari guko nake roho muthe ni we enjoyaga kuri iguru niguo Leo abata kuri akero leo nawe. Kianda. Kianda. Ikuruka. Niguo. Na agigiuka. Na madiko makiro maikare madiko mugaga ati aruto makiro maikare Jerusalem. Na matikano imekuo. Niguo. Oginyarira muteithia agoka. Niguo. Kogwo Jesu akiabata datigire roho. Datigite roho. Asha. Roho nigutumwa atumiro. Gwiciria kokirio maundu kiama kiama tu ni kiari gikare thi kiambe gicire. Na kiguithanirie. Nigetha riu acokero riu ikuruka. Gwiciria methaga no magutuma. Ee no no yo ngiokire ati ari undungi. Tondu tiari ungi ungiatumiro. Na Jesu ndagetekire gucoka. Ngihota kurutwo ni araika. Niguo. Wira uyu ndungirutika. Ugu nduguko ni kuru. Jigwa ona araika matingitirie. Ni heyo jigwa matumiro. Ni mokite. Ni kwende mokite. Makiona hiki. Andu a makiagira muno. Makiagira muno. Niguo. Na matumitwo ni baba. Ee. Makirothi muteithia andu aria. Maikiro maudu maria megu gika moka niguo no riu moka na ndi akuhoro araika na nikyo madiko andu angimuga ni tugatwira araika ni tugamatwira niguo iku ngai rimone na turiega muno ithi moka guku ri makiona andu aya to Sulaimani niguo ato Daudi aza hokite araika ona araika niguo moka madiko muga mabiririe guciara nao na na itu aiki guku niguo mabiririe guciara nao guku udocio ejo ciathire ku no igwa ni tuhega ri muhoro wa marimu marimu oh nicio ciagataga mari kuo icio ni ciana ciara ika mari na hija extraordinary okay utare wa kawaida ona ungithikiriria Israeli riri mathire guthigana bururi wa Kanani niguo gutwikaga andu aria makorire ku ri ni andu mahana marimu niguo kogo ogo moigaga noguo kuri niguo ni andu mari anene na ni oiguaga anefiri ati ni turamakorire ku kogo ni maiguaga imundu nene muno imundu si hinya muno na makaigua ikoragwo guku thi no matiamenyaga meku okay kogo riria matumirwo mathie magathigane ri magikora ni kumaikaraga makimaka muno niguo makiriganirwo naguo hinya wa ngai wao ni munene gukira hinya ucio mona Hinyo hinyo cio wa irimo icio. Hinyo ucio wa marimo macio ri. Acio meitaga anefiri ri. Niguo. Hinyo wao ti munene gukira ngai wa Isiraeli. Niguo. Noguo niguo tukwenda andu aingi mamenye muthenya wa umuthi. Niguo. Ati hinyo wa ngai uri uturithagia. Hinyo wa ngai uri wikaragia bururi wa Kenya. Niguo. Hinyo wa ngai uri ututongoragia ithwe ni munene gukira hinya ungi oro wothe. Amen. Ukoragwo gukuthi. Niguo. Na niho Caleb murwa Jefune. Na mundu ugwitwo Joshua. Niguo. Moigire no nginya tukegwatire bururi ucio tondu ngai ni atunete. Oh, niho mathi yako igwatira. Exactly. Makiuga no nginya. Niguo. Andu aria ngi othe matumitwo hamwe nao. Mathi kou. Moigire ithwe ni twakorai mundu nene muno. Na imundu icio tutingihota guciitiria. Aria matumitwo mathi mathigane. Aria matumitwo. Mathi magathigane. Niguo. Riboti iria marehire. Moigire. Ati kundu kou uria tuona. Niguo. Ni kwega gukioneka. Kwina imundu ndaya. Na nikio njiraga andu. Niguo. Nie ndire handu itangikinya. Okay. Tondu ni njui uria ngai uria ndihokete ni munene gukira hinya o wothe ukoragwo guku thi niguo niguo no muthi ni ngwenda kuiguithia andu aito uguo tigai kumakagio ni maundu niguo tigai kuinainagio ni maundu ono ngigacemania kiundu kirito giatuma nginya kihiko giaku githire niguo ono ngigacemania na kiundu giatuma ukwirwo niguo thutha wa gukwirwo ndunatigithirio waingatwo nginya ni iniros Okay. Na magutunya indo Na magutunya mugunda uri urari wa muthuri waku inheritance ya ciana ciaku. Macoko koro kurari ngari tari he umwe mutumia murata wakwa. Muthuri agikuguo ngari ikigirwo.
Yeke to transfer hau hau. Ihenya muno. Ona matiendaga kumenya na mokire nginya na rohio makiuga wigirire logbook ya ume uthie. Kana urwo ni moyo waku. Niguo. Indo ici cirari cia muru wa maito. You have to bring them back. Na ni ando ingi muno magerire kaundu. Na ni ando ingi muno. Ni ni nderutire uguo hindi imwe na my own sister. Okay. My own sister muthuri we akiuraguo. Ehe. No arikia kuraguo. Ni ndirikanaga ndari mwanake munini. Ehe. To ndakorirwo ndari ke high school. Okay. Na hindi ya muthuri we oragirwo ona atari arathikwo. Ehe. Rori yokire igiturumithio murango wagwake. What? Ngai ni amarathimete muno. Eh. Na ngai ni amatwarite wega. Mhm. No atari arathikwo e mochari. Niguo. Asiari mokire the in-laws now. Mm. Magiturumithia gari. Niguo. Murangoini wa nyumba yao. Okay. Kiria yothe yothe mwari wa maitu mathu kumite na muthuri wake. Ciothe magikira rori na magithie. Wow. Na mundu uri ukumahe hinya ucio. Mm. Makuheyo ni mundu uria my brother-in-law arari muthigari wake. Arari murangeri wake, bodyguard yake. Todo are hideo thirikari ile yathanaga ile ya ma DC okay. Ma DO hideo are bodyguard ya DO okay and he was a very good man okay todo odio akiuma atigaga mu hand over kore DO riongi but it came a time todo ni ari na pistol arata ake nimendaga kuya pistol yake okay na todo matingi kimyo ya mamutige todo ni murata wao gutiri kundu mangigithie so the best thing money no to muragire Nido wa pisto. Todo ni medaga maka yage nayo. Koko manji tire maki muraga. Magekua pisto. Na maki mehothera kumuratha nayo. Nagekua. No akire kio guo. Lili aliporti ya kinyire mwana waone ya kuete. Duda ago shari omono. Kule ya ate tu. Asiari mokire. Maki heo rotha ne munene. Oyu arara gagira. Nareke gwele saimo. Muduri ya weho kete mono. Dukanareke aikare haria gaya ikara gathine waku. Muduria wihokete muno na murata waku uri ungihokera maundu maku mothe ona mandiko ni moiga nginyo uri ukomaga githuri-ini giaku mutumia waku dukanareke a take possession area guy agetake okay dukanareke na bereyo ni dabite ngatumwo nginyaku dabiri gutugata ngai ndi munini muno na bereyo ni dabite ngatumwo nginyaku dathie kuo Gero ni gai jikarite uguo kwao. Jira muthuri ucio honoke. So okay. God wanted to take a position in his heart and in his life. Okay, okay. No nake undu ucio kimuritohera muno. Na ni ngiamba ngiguo guo ya muno. Okay. Na ri monake munini riu ri mundu uyu ni anyua johi, mundu ni mundu am biara na dia kanitha. Okay. But he was a very good man. Okay, okay. Kwoguo ri mwathani akienda go take position. Theine wa muturire wake tondu ngai ni atuonagira maundu maria makoragwo mbere so ni ndaririo rwario very general ndogire thini wa nyumba no kwina mundu rendo honoke no ndiugire no okay nigwitigira ona rimwe ni twitigagira ona ithu tuyona tuhana dahi ngai aroto kumira roho wa dahi na kiona omothe ndire kindu nditigagira tondu ni nderutire no ndu ucio muno I wish I went straight to him na ndimwire tondu ndaririo horo ucio thae mwe no gukinya nya leo yuburita na kanua gake akauga atia gakauga ni nie ni mundu ucio kwendagwa honoke okay na nie no rimu akwa ngimune na niti ni kwendagwa honoke uri kwendagwa honoke ni athire ehe tondu ngai akienda gutake a place in your heart ni kigo kire kwendenda kuga ndenda kuga atiriri ona mundu uri ugukuhiririe muno ndukanareke aigere haria ngai waku aikaraga niguo na kiria gitumite na niho akurira muinaga mukoiga atiriri ati mwathani ni ugire uri ukenda mwana muno kungira Ucio ti wakwa. Agicoka akira ciana. Uri ukenda ithe kana nyina kungira ucio. That means God should take the center stage in our lives. Nogwo niguo andu aingi. Na nikioragwa ndoraigwa ngiuga atiriri. Reke tuwe bururi wa Kenya tunengere ngai. Niguo. Nigetha ngai autereve. Nigetha riria Kenya yaingira muthamaki utetigirite ngai. Ngai agatuhereria. Ngai akamweheria. Ngai akamweheria we mwe. Ngai ndi ngai niwe urautereva. Yes. Ngai erire Saul atiri kugerera Samueli. Niguo. Ngai ni arikitie kweheria uthamaki theine waku. Na maguta motha maki aga kwehereria na ni amaneanite kuri mundu munini muno wa itura riri ni Daudi ngai ni aneanite uthamaki waku nyumba ya Jesse na ngai ndamakire mwanake
Ogwe toje Saulu akigeria gwethana na kamwana kau. Niguo. Nigetha kanini akorage. Ehe. But kiria ngai athurite. Niguo. Ngai ndakare ko kenine. Gutire mundu ungihota gukenina. Eh tuga kiria ngai amurite. Gutire mundu ungenina. Kiria ngai arathimite. Gutire mundu ungihota gukiruma. Saulu agicarania na Daudi. Nigetha amurage. Riu arageria mwanake akoraga Goliath. Akageria mwanake athina bara na gukwa Filisti. Riu ningi agatoria bara kou. Tondu riria riothe ngai anyita torire waku reke ngwire akuhotanagira ona kuri are wonaga ta mari hinya muno na nikio ngai arakarire riria Isiraeli moigire andu acio mekou niguo ni andu mena hinya gutukira niguo na makirira muno gutuika makiugiriria muno makienda nginya kuhura a Joshua na Caleb na Mahiga niguo tondu horo ria mareherwo ni mawitikia muno na kiria kirari andu aingi ni tondu wa kureherwo horo ria utariguo makenderio guoya na makaugura viu na kengeya kimera ni tondu ni mwaga kunyona nie mwagura guoya mwagura guoya mwabiriria kuona imundu nene mwacinene ya kungira na nie ndi Jehova uria wothe waimire Misiri na uria woni ciama iria ndaringire Misiri ndirenda kuga surely dare hebi akauma weroini uyu no ari undumwe ungenagia niguo ati ari marugamire na ngai mario eri tu matiagire gukinya niguo makuria ngai endaga no andu acio no mari na wana tondu wariri mokite rugendo ruru othe na ngai na makona maundu maria mothe ngai ekite na bado ni marada uti maundu mamwe ni magirirwo manini ni nyumo ina mukoiga atiriri ya maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiagune kire mekire ya mudu erire irie andu acio horo ria monire niguo tondu makinya marike kuma Misiri ni meoneire iria itunerekeherera maguta ma Jehova niguo na nikio mena ni gukorwo na maguta ma Jehova tondu no marie haragirwo kinya ni thina maguta ma Jehova no ginya mehererwo ni giku wathiririo giku wi na maguta ma Jehova thine waku magiku kiu gitiga gukora ni uri athagiririo ginya mirimu ingita cancer okay. No wi na maguta ma Jehova it has to go ugathiririo ma yes ugathiririo ati toi mahaha ndigu kinya gwakwa sai moi mahaha ndugu kinya gwaku but as long as you have the anointing neguo, neguo. Anointing ya ngai thine waku na jugaga ha andu manyite wega anointing toya muthinjiri ngai no anointing toya mutungateri wanyu neguo. Apana Daudi atakiri mutungateri neguo Daudi atakiri muthinjiri ngai neguo no kari kaheka aroru but he received a kingship anointing amen no muthi ni wega andu mabirie kwira ngai father release your anointing amen mwathani rekereria anointing yaku thine waku neguo. Na heu ndu ndirenda kuga we na anointing yo ya ngai ona ngikuru ihumo cia kwanyu ti njega ona ngikuru ihumo cia ku haria umite ona ngikuru kwareria we njirwo e niguo ndikoragwo I njega ona ngikuru maundu ma kwanyu ti mega ona ngikuru kwanyu mwathiririo thina as long as you have the anointing niguo. You will emerge victorious tondu nikuri kundu gukoragwo gwathiririo nikuri kundu gukoragwo gwathiririo thina tondu akimaitha mao ni mahoire mihianano Mehiana na itumana kugia thina. Oh yes. Okay. Mehiana gutiri kindu ngai athurite. Ta kindu gitagwo mehianano. Okay. Ungithoma thina wa judges, ifu kuria judges, nirio tire livururi. Niguo. Ungithoma murango wa ithathatu. Ehe. Waigwe kiria giaturia Isiraeli na thina. Na ruo runene matura mahuragwo na Isiraeli ni andu wa ngai. Okay. Matura mahuragwo ni amidiani miaka mugwanja. Ti kindu kingi ni tondu kigoya thina wa bururi wao. Ngai nionire urongoria wa muhianano. Thina wa nyumba ya ithe wa Gideoni. Niwe wetagwo Joashu. Gideoni niwe wetagwo na ritwa ringi Jerubali. Oh Jerubali. Oh yes. Wetagwo Jerubali. Yeah, niguo. Thina wa nyumba ya ithe ri. Ngai arora ri. Na ngwici ithe ari mundu munene muno. Ni ahandite kigongona na nikio umuthi ndiroiga ni wega kungikinya bururi wa Kenya. Niguo. No kuhandwo kigongona kia ngai ngeni gitikuruta wira tukionaga. Angikorwo no kuhandwo kigongona kia ngai ngeni. Thina wa bururi wa Kenya. Okay. Kiume murimo. O kana kiume kuria guothe kingiuma. Niguo. Na tumenye ni kuhandwo kigongona kia ngai ngeni. Gitigutha makatwekuo.
Oh yes. Eri choigira kavadore guruga. Ah, kavadore guruga. Okay. Nogo ko. Neguo. Kaingani de gothamaka. Amen. Oh, iri an jiri. Magana mana mamiro gwetano. A bari. Akia mabati akirima ya karimeri. Neguo. Akimera leu neto komenya gaiwa mani. Gaiwa mani ole. Oh yes. Gwesiga rune hakinyete. Ere le hakinyete. Eh. A koroni Jehova. Tomo tugate. Na koroni bari. Tomo tugate. Iga igo gona rea nyuha ha. Neguo. Fanyeni the bihu ama tabiko yenu hapo. Neguo, neguo. Makiruta igogona riao. Na tondu ihinda ria ngai ria guthamaka ria ri ikinyu. Neguo. Igogona ria gutiri undu ringi ekire. Kuma rucini nginya hwaini. Na kimanyururia muno. Mete makage mbere. Eh, thabari mwetei. Makanirira bari. Oimu. Neguo. Maka magasejia. Makeru ihi no ko igwa munungu atha kame agoka. Magetia. Mwetinangiei. Neguo. Magetinangia. Na ndu ingi ni mahenetio muno. Neguo. Na makaingirio magogona ini macio. Moru. Na nikio rakora andu maraitwa rutu nyumba turu muno. Makayo maundu moru muno. Makeruri twariri ria nyukwari. Ritwariri ria kuria ina shoguo. Na ugire no nginya ritwariri riruwe. Naga gutumana hau githurai. Shoguo ni aruete. Shoguo ni aruete. Na no nginya ogerere hau. Naga kuruwa menyana okurwa ra kansa shaitani. Gutiri kidwa kiu. Na thina. Ati wameta atia. Ai. Eh, oh yes. Ni hau maragereri. Akiri ku maratugirio tunyumba makahenio muno. Neguo. Na ndo ano mburi cia ndu marenda kuria. Gutire maundu mangi. Igua no kero thio gure mburi na hau. Mburi ci kurehetwo na rori. Ah, na maramenya ni biashara. No biashara. Na mitugwe to ndakwiri gutiri ndu tari Bible ini. Neguo. Mitugwe yo yekagwo ni ario aeri. Ya ereo haha. Ayeni mitugwe no yekagwo ni ario aeri. Wona ngai akimaruma na akiraka. To niki mekaga no. No menya the jeri ngai mangihitania mathani ngai ahura bururi mugima. Okay. Athi jeri ngai mangiuraraini ngai ahuraga bururi mugima. Okay. Ucio niguo thena uri ukoragwo wi munene. Niguo. Tondu ario aeri umenye aeri arikia gukura. Ario ake nio moire othi jeri. Moyo othi jeri makiambiriria gwikenagia na nyama iria noru. O kari aria mariaga nyama cia kigongona kana ni aria mariaga nyama cia watho wa kigongona wari atiriri muthinjiri akoragwo na jife ehe jive no na uri akoragwo thondeketwo guo riu athecaga nyama iria ikumeyo niyo ukuria no makirega gwikaga guo yauma ngingo karia ngingo niguo watheca mugongo weria mugongo Ruo ndo kuthura mathura. Riuo mathura mino. Aruta ihongo agacokia. Akaringana kararikagwa. Agacokia ringi. Okay. Ginya riria kuguru kuri jomoka. Yari mikora. Yari mikora. Ona riu tukirina mikora mingi ginya kigongona ini. Eh niguo. Mingi muno. Muno. Na ngai ni amiregete. Niguo. Ngai arari akauga ni amiregete na reko ndi nayo. Niguo. Ndirakwira anake acio hindi ni akinye. Na to uguo wiki. Mekenagia ginya na atumia aria moka mahoya kanithaini. Ay ay ay. Siari ndureka siari mara marijo. Siari mara atumia aria mokaga mahoya. Sire kome sire kerire na okanithaini. Ko kanitha ona ndagutwara atirumu. Kirumu. Gwiciria na waganu ria wikwo thici ndugikinyete. Umenye ru kanitha ri. Kanitha ria makoragwo ri kana hekaru ndi ari na turumu. Oh, to vestry. Eh, ni akona to vestry. Ni to idi mauga vestry. Okay. Na ri angi na ICK na ri. Ru sia twaraga ahiki ku. Ru ma twaragwo vestry. Okay. Maga kanyago no gukite mahoya. Gai. No giginya ni mutumia wa mundu. Ah. Agukite mahoya kainuke muthahu. O uri urona makirwo. Ngai njira gwake maguta iguru na gwake na theini. Hi. Oh. Uru nduna jiari wu. Wabiti haria. Uru wajitie na ihisia eri. Okay. Uru imandikoini. Niguo. Na kiriria ngai arakarire. Ni tondu wa eri kwaga gukania ihisiake. Niguo. Mitugo yo. Mandiko moigaga no afiristi ngai akemekera hinya. Okay. Magiu kama kihurana nao bara yari ndito muno. Muna ni mekugumirwo ni bara makiu areke tugire ithandu kuria mathani. Hau ni ithandu kuria mathani ria tahiirwo. Oh, hau ni ho ria tahiirwo. Hau ni ho ria tahiirwo. Na ni ho ni boro ya muinaga thini wa nyimbo cia roho mutheru. Namba 50. Uhoro wa ithandu ku rigitahwo na ria ri hinya wao. Na ria ri tawa wao. Ni gikimurikiao. Na ria ri kimurikiao. Ni ndona ni warunyita. Ni ndarunyita. Ndona wanyua kunirutirutu. Ndaruona. Yes. Thi na wokire hau. Okay. Makionana kiri tugire ithanduku tondu riu ni riagire gututeithia. Magithie na rio barainini. Okay. Mahuranirio na rio na rigitahu. Okay. Ithanduku ri giatahu hau niho ario aeri moragirwo.
Oh, the bara ini. Okay, okay. Todo ni riole ari hinya wa. Todo ni riole ari hinya wa. Na matire na hinya. Okay. Jehovah ni ariketie kumeherera. Ni kwenda omenye kigongona ngai angigithengera. Eh. Bara iria ciothe mwana toria. Ciothe ni kuhurwo muhura. Ni kuhurwo muhura. Muhuragwo mugathira. Ario aeri. Gutwikaga muthenya ucio gwakwire makiria mando ngiri mirongo itatu. Kai mari ngiatia. There were so many. What? Muthenya ucio. Eh. Riu mundu ria wareheire eri ndeto kana ndumiriri. Niguo. Akimwira bara ni cacire muno. Ona ario akure afinahasire. Ona one moragirwo. Niguo. Bara ini. Na ndahoya ngai etikire muno. Niguo. Gwito. Na kwa mundu wothe uranjigwa. Ndumiriri teno madikana tukore. Amen. Muthenya uyu ndukana kie. Amen. Uri ukareherwo ndumiriri yaruo. Eh. Uri ukareherwo ndumiriri ya masha. Tumiriria maithori. Ati bara ni aneneha muno. Ati ona moro guwari. Mani akwira bara ini. Ati ona mwari guwari. Ni akwira bara ini. Gai madaka nareke. Kava gaya menyore weka. Ginya siyana siya tumia itike kukua. Muthenya tosho dukana ke. Muthenya tosho dukana ke. Ule siya tarea mara kere ino ni muthenya. Siyana siya osia di madamano. Neguo. Siyana mirongwe na ne unomwe. Iraga gushoka. Madako ira. Atumia alea masiyalite siya naishiore. Neruo muno. Ule siya ruo ruo ruhana atia. Neruo. Eri anyitiru neruo ruhana atia. Neguo. Hidiri are heiro domiriri. Akero siyana siya kesi yothe. Neguo. Na ni omara alea ziteri. Othe gutire wahono kire. Wow. Ni mara akwereire bara ini. Neguo. Akiuria. Na ni thandu kuria mathanire. Tondu ni amenye teto uria kivugo kiu kia rwebo kiugaga. Neguo. Ati ni rio uria ari tawa wao. Na kimurikia ona hinya wao. Na kimurikia ona hinya wao. Neguo. Akiuria. Na ni thandu kuria mathanire. Wari atia. Akiro ona ithandu kuri. Ni riatahwo. Neguo. Ndahoera mundu wothe uratwirorera. Neguo. Kiria ngai aikirire kwanyu nigetha giture kimutethagia. Neguo. Magitikana iyo. Giture kimutetagira kimwagiririria. Neguo. Kiria ngai ekirire kwaku. Kana kiria ngai ekire family ine cianyu. Neguo. Nigetha kimwaragiririe. Na ni tureta anointing umuthi. Okay. Ngai arotuma giture kuo na gitikana dame. Todo ado ige hinya wa ngai ni uthamite kwao. Niguo. Age lege thini wa family yao. Okay. Kure mundu ari wa vata muno no matia mumenyire. Makimwagira vata. Okay ni kuhikare ngia hikire kuo na thini wake ni kuo kwari na ithandu kuri amathani. Okay. Lege makimwagira kene makimuigata. Makimuthinekania. Makimuthinekania. Niguo. Eh wewe na dwale wago kugwito. Thie na kuo umete. Eh maga muigata. Now let me tell you. Ke unikio gigutuma ado ingi muno mature na thina. Okay. Na ni ngwenda kwira ando ire maratuthikiririo muthi. Gutira makania as long as you have God on your side. Niguo. As long as you have the ark of the tabernacle. Niguo. Ithandu kuria mathani ringikoro rimwe na waku. Let me tell you no nginya ungitoria. Ando ungihotwo. Nduri hindi ukahotwo. Niguo. Na nikio ndera ando gutira makania kwanyu. Ndira ine cianyu. Maundu makuria wahikire. Wahikire ugikora ando ni arogi marongoragia mihianano. Na we warereirwo nyumba ine ya ngai. It doesn't matter. Gutira makania. Gutira makania. What? No ni atiriri. We mwene wikurane. Who you are. Oru ni wage gwikora. Guthinekanio gutige kwerekeria kavuri. Okay. Guthinekanio gutiga gwitikirio rwara ironda cianda. Amen. Guthinekanio gutiga tikirio rwara pressure. Niguo. Guthinekanio gutiga tikirio wabatie sukari. Niguo. Hapana. Okay, ati tondo ni utigetwo. You need to know yourself. Niguo. Tondo ni urate irwo. We menye we. Ni wewe na ithandu kuria mathani. Okay. We menye we. Niguo niguo. Kai ewa mwena waku. Amen. He mwanake o mwena ni ngwenda tuigwe ciugo ciake. Eh. Ah, ciugo cia ma koma ma maria ma ciugo ciake thini waibu kuria atirereri bururi. Okay. Wetagwo Jefitha. Jefitha. Ukenagia ngoro yakwa na kamea kamuno. Eh niguo. Jefitha thini wa atirereri bururi 11. Eh niguo. No ngorie ututhomere. No problem. Oh, yes. Na gikunjukia madiko. Eh kwanza ni kiria gate ni kiega. 11. Eh siga na kwabiririo hau. Abiririo hau mwe nigetha tutwana na karugano kau wega. Eh niguo. Tondu ni ndeigwa hena mundu ndirariria. Niguo. Kuma riu tagucoka kwimena. Niguo. Kuma riu tagucoka kwiira. Amen. Ukwabiria kumenya my destiny is great. Eh niguo. Ona koro ndagererio ruo. Eh niguo. My destiny is great. Niguo. Ona koro ndagererio maithori-ini ona kana mwaki muhiu. Amen. Ta tuthomeroro wa mwanake ucio wetagwo Jefitha. He tuguthio kahora tondu riu giki nona nigikuyu kiria. Gita gikuyu kia muthuri. Niguo. Na riri Jefitha mugiriadi ari jamba iri hinya
Ehe. Na nyina mu maraya. Ehe. Ehe. No ndathoma wega. Emo no. Nyina ari mu maraya. Ari. Ari wabere nitwamba twero we. Ehe. Na nikio ndagwa ndukaneire Saimo. Niguo. Riria riothe ugutura. Ee niguo. Riria waciaragwo. Ee. Ngai nioi kiria ugatuika. Riria waciaragwo ngai. Riria waciaragwo. Niguo. Ma ngai nioi. Ee. Kana ni agagutwara US. Niguo. Riria waciaragwo. Ee. Ngai nioi. Kana ni agagutwara Saudi Arabia. Ngai nioi. Ogesiaro. Ogesiaro gai niyo ikana niwa tuka mudu munene vururi ini. Okay. In fact, tugisho kira shugo siya Jeremiah 29. Shugaga, I know the plan I have for you. Neguo. Yes. Ugo tihedi amenya. Tutana siyaro gai ni amenya gakiria toga atuweka. Neguo. But the problem is, gatagata inega akare, I see airadhi mori. Magakoro ni aige mono. Okay. No mudheja wa o mothi. Deda ukwerate anointing. Neguo. Nekoreo doereka. Amen. Anointing nirasho kia ado. Neguo. Vine wakerea mare magatweka. Okay. Anointing. Onakana kwanyu kware kuruatea. No wina anointing. Wina wega waku. Wina magutama gai vine waku. Neguo. Let me tell you. Ona magegodhi nekania. Ona mageku wagira kiene. Neguo. Magai nioe. Amen. Kere ugatweka. Neguo. And today we are aligning ourselves. Neguo. Na kerea gai. Oigire. Okay. Tugatweka. Neguo. Mwanake oyo. In the earth ite akaumagara na hauja. Ehe. Otoria thuri memenyereti. Neguo. O arisera sera ine agasemania na mumaraya. Kiki kio. Ara koina ge. Akiona geke. Ageke akiona geke. Asa. Kawadute kire yothe getagi. Ehe. Kawadute kire yothe metagi. Kiki muthuri. Giki tirahituka. Ee neguo. Kiari kimumaraya. Ee. Mudhe aga kiga kama rosio gukoragio ndaireku koina ge dilo imomuthe dakwira. Let me tell you agisema ni amwire tu mumwara ako manake ri magisiara mwana. Okay. Na nikyo ndirera ndo haha gutira makania ndaciaritwo no e niguo gutira makania mami aneto maritwa mariko ni undu wakwa. Oh my god. Gutira makania favori ya uhoro wake wiragwo ni njiraga ndu ndaciaritwo ni family ya ri theni. Ati ona riria kwagatagwo migunda ngarwe siringi 20 nigetho gate share imwe ya eka stigionekire igire na nuthu iria ciaheanagwo hindiyo. My father ni agite siringi 20 siringi 20 urenda kuja thino ci wahanaga ati nariko ndari kuo jo eka 50 aga muno waona kaga siringi 20 dweza isi siringi 20 isi zakire siringi 20 nidame baba ginya niko kobero akobeiro siringi 20 yes. Na ni mami wa mwiria thie kuri muthuri ugwitwa gathua. Nio marateithiriria uhoro uyu wa kugaya shares. Niguo. Umwire tu agukombere siringi 20 ni ukariha. Niguo. Hindi uto ikaraga gicagi. Icagiria ciaketo ni athungu. Okay. No ndenda gukwira atiriri. Thina wa gwito. Niguo. Ndwagiriria maguta maria methaine wako. Amen. Makaruta wira. Madwe kiria ngai ugitenga atwe. Amen. Na nikio ndoiga nobody has control over your life. Niguo. Na niguo ngai endaga kuonia andu a Isiraeli. Andu acio maroneka mahana marimu ri. They have no control over your life. Okay. Matiri na hinya iguru ria miturire anyu. Niguo. Matiri ona ndire da kumatunya kuma ikaraga ndimune niguo niku ne njigwete ni kwanyu. Okay. Na nikio kirathimo gya kwajua gitikari kiana mundu ungi mwanake ugwito Jevitha hindire asiarirwo itharu ni acokire akihikania. Okay. Gwesia maikara muikarire wa meru mumero angiciara ciana na mundu macoke matigane mwana ndathiaga na nyira. Oh, atika kwa na ithe. Nikyo na maikwa matia hothiri kalche ori. Mumaraya ri. Nikwezi ya lea menye teka adeno. Oh. Guzi yoki ya kire kia mwana murago ini. Guzi ya jane wa ya. Ake mwana niye digeota niye mwana na joke hali agarute weira. Oya mwana waku. Oh, ino nebego yaku. Oh yes. Take Neguo. Your responsibility. Neguo. Na muhiki ya gisoka kwa inage. Neguo. Kada ya kikiwa mwana digo gete. Neguo. Na neige mwana toge ketogo enewe. Nionti dede konie. Okay. Neige mwana. Adhuri me ketogo. Na noa igia tumia. O na omaiga teto. Kana magateo kana magatigo. Mamena siana. Makari guo tokoro lanako. Hau neho. Ithe wa Jevitha. Ahikane irie. Okay. Ena kana gaka. Gengu ito Jevitha. Okay. Mm-hmm. Okay. Okay. Ugo Jevitha dare iruo nenyina. Jevitha dare iruo nenyina. Nwaki wanyina kuna ikaraka. Adwe ya konyitogo. Reke joke reo ligi. Na lele. Jevitha mogiriedi. Ale jaba ehinya. Na nyina ale mumaraya. Oh yes. Na ke
Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi. Gileadi ni ithe. Gileadi ni ithe. Ni muthuri wa na ritwa. Ni Gileadi ka ni Jiri ni Gileadi. Okay. Ni Gileadi tigana nake. Ni ke mutumia wa Gileadi ni amuciarire ihi. Na hede ile ihe icio cia mutumia wake cia kurire ikigata Jefitha ikimwira atiri wendu wendu kagwata igai thini wa nyumba ya ithe witu wendu kagwata igai thini wa nyumba ya ithe witu thini wa nyumba ya baba Giliadi wendu ri kindu kona guku niguo na nduri kundu kungi uwi niguo niguo kundu guku nikuo uciarirwo niguo niguo mundu uyu niwe baba wanyu thina woka ni tondu aya ni step brother Niguo tu todo ni amutumio ngiuria wahikirio ni baba ona baba tigana na mami niguo mamwira we we mwana wa maraya ni undu we wa muka ungi utari wa maito exactly niguo na maundu macio ni mathiaga na mbere muno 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 na andu ingi ni ma subjected to ruo ni rwa muthemba tocio muno na makaigwa ruo kuri andu maturaga na ironda ngoraini no muthi ndienda gukwashua niguo ati ona kana maundu maya mana gu kora kutaru na thikwisi muraika ni na mundu mugaikara mukagia ciana mugayakatia unfortunately kwa mutino ri ringi muthuri gwagakua ari kia gukua ma in law se magaikara thi makaikira makaguo muikio ona muro maito ndara mwendaga ona itoro na matira ikara na gia wega ici ndone cia muro maito kai maraikarete miaka igana dakwira kaumagari ofara na ruoro ingi muno akageria kumaturiria marudire na gwa guthie makamenda kumenya Dera hari umorokire kanitha ile kuria gwito ciro amu niguo ndirakwira aranyonagia nginya kuria atemetu atamiro ni loss nabaga oh yes makimuigata makimuigata niguo tondu ni aregeire kou niguo makiuga tuti kwanza maugire tuti ngeikara na mumaraya guku oy ona my brother ni arenda kumuigata just imagine ni tondu ni tuigagiro igenyo ndito muno muturireini no ndienda kugo muthi ona kana ni ugereire ruo ruhana atia kaida kagirio tuike kiria aretie we mwana iguru ria muturira waku amen madiko maiga yari jaba yari jaba ndo niho ngo ndagucokera oh yes ati ari jaba ire hinya ini leke gwire ono tana ciarwo saimo ngai ni oyi we mutangathi munene amen ah mwathani arogoco nothing should stop you from that amen adu ingika tari gutunyuma tunyito magai mao ni thu Nido siao na ndo siao ni andu aria mamurigiceiri andu aria mamwe muno andu aria metwire ni makena muno wahika kuwahikire ukitondu ni ateo agatuika talk of the village e madakuira e daragite irona ni gwarake iguaga wathi kugeria kaondo ndikureka e ni arake hikire irio e okay e ri ni aka gwire niguo na maikicio rakire ndai na osiago siara e riuri gutira makani uri andu mana uga iguru riakwa niguo ta ni ati ngai oigaga iguru riakwa ngai oigaga ni jamba ihinya ngire jamba ihinya amen gidio ni arakorirwo kundu ehithete muraika wa ngai aramwenia wi mwega jamba no eri ihinya ginyo nake ndarete kagia kamuria ni kiroiga na niguo turumetio ni amidiani niguo muraika kamwira you are mighty man of valor wewe jaba na riria eji alainire akimomora kigongona kiu kiaragia kunino na gikaria guoya na gikaria kunyarirwa gikimomora let me tell you ushaboria ngai aragia uhoro waguo mwanake arekerie e muthamaki e muthamaki gidio ni arekerie e muthamaki e niguo umothe nituracokerio magai maito ngai ndegwitikira kirio igire ugatuika wage gutuika niguo kuria ngai ugire ni ugathie no nginya tuthie gutira makania muria theni mahana atia lazima tutaenda gutira makania ciarirwo ku gutira makania kana waciarirwo no akana waciarirwo no kana etagwa atia kana waciarirwo ga salam kariku gutira makania ona mevibo cethu ararutirwo lode bari gacagike hokara ri koru muno emadakwira emugo mumaguru nginya mwinikite eonaga hana ngui eonaga hana tigwa tige tukwaca ngui emwe kugaga ngui guthitwo ni ngari igatiga yaraga ni obara ngui igeragwo ni ngari kariga yari yao niguo agite ugwo ta ngui nguo no akero tiga kumaka ha kumari urere yagira metha ine mwenani umuthe ni kuri ngai mundu ararizira standard amen ni tondu ngai ni ugite ni
niaga tuika kedu. Neguo. Akime na kira kenyari ni todo wa maudo maria gere irio. Neguo. Ni todo e mulemo na neto mili ndo siake. No agiso kago kagikora. Gutiari nyo beri eragiru. Oh my God. Gutiari ndo iri eragiru. Onda siana siake itireaga wega. Mm-hmm. God is remembering his people now. Amen. Amen. Ah, mwana keoyo. Neguo. Erio e mwana wa. Nare mara kuruma. Neguo. Brothers ya kuiri ya mudo wa maganasio. Ehe. Aria mureaga nao. Mukomago rere omwe. Neguo. No mudhenya ne wakea. Neguo. Mako garuruka. Mako igata. It is very, very painful. Mako ira wagoko. Mako ira we. Mm. Kwaza nyo kwa neto muwe. Neguo. Nemo maraya. Kwa nemo maraya tegaga na goko. Kwaza tega, kwaza nemo uruwe. Kwaza nwa na kiugo ki unekio do igimera go. Oh yes. Mwa anji nemo maraya tegaga na goko. Can you imagine? Gayaroto iwe rada. It's so painful. Neguo. Ado. Simone magele iyo ruo ruo rota gigwe teka. Kwaza niya doalea me close. Niya doalea me close. Neguo. Hemu iretu jirigete kudye kuhu ya kuhu. Mm. Okete kuria radio ine ya kegosho, I remember. Neguo. Ginya, auragatha kame kuma maniwa kea. Ni uriagele iyo ruo ine. Anyi tanagiru ni madha iniro na morio wake. Mamu horagea kwa meta na angara. Oh, na umeta yeah. Thivitare go siara. Let me tell you. Mm. I was forced to go there. Okay. Da umire ha ginya gethi gekira gari maguta gethi ginya kwa muci. E niguo. Gethi ngimahoera. Mm. Hindiria ndo ma menyire. Mm. Ati ni marokite mitaboini. Ginya nyobere maikaraga mayo kama kimathariria. Oye. Makio kama kimathariria. Mm-hmm. Makimera come out of this place. Niyo tushonorithetie. Mm-hmm. Dukana tha kena mahoya. Niguo. Ma modo ina maguta ma ngai. Mm-hmm. Muiretu ucio maundo meko maundo macio. Mm-hmm. Sister yake giuka. Mm. Ngimwe riu agitorora tondu ucio ndatumenyaga. Akirigwa yania. Okay. Gimanti ya utororo uguo. Mm. Ta bothie urehe igongona ta Gideon. Mm. Tobe tumamare kiongona gya kwanyu. Tondu we no kuite njata ya kwanyu. Mm. Odoria vane. Niguo. Kajito one dika na gaga kanyi tete girimo. Niwa kakugo ulea kuwari. Ii niguo. Gage uka. Noni karigua goro yako. Imudu zine. Kuzi zine divina ziokire huko. Imudu mwana moka agutu unyado mae. Mwana mwana moka agutu unyado huko. Ii. Gimwira no. Nijika ulea gai ya rada idhia. Niguo. Wira wakwati weti ya besa. No no ginyoroga mena igogona. Nigeza. Right now. Immediately kairetu kaugo kahoera. Niguo. Gazi ile gage uza kerea green card. Okay. Thaisi toraria nawe. Gagadi embassy. Ya US kogeira green card. Mweri idhatha to mweri uroka. Okay. Gayage karadhima. Mm. Gagedi ya yudha green card na gakehetoka. Okay. As I'm talking right now. Mm. Kare hariri ya kudhiye US. Wow. Nitodo gutira makania. What you are subjected to. Neguo. Gutira makania maudu maria adwa nyumana weka. Osho na gwari weida wakwa. Tiwaja vitha. Rusho ne wakwa dadire gile kwa mamu ikaga uguo na ari mamu yali na makimumena ri na makiuka makimomore anyina wao nyumba ri andu matari thaisi maikara kundu gwa gukombora thaisi turaria nawe ndirenda gukwira muthenya wa umuthi muiretu ucio na ni ndirerutire ndiraugire ngumu support from A to Z na timwana joe e niguo nyino kiria kinjira ni ndakohezia naishi. Uh-huh. Itwe kesi yaku. Niguo. Thaisi, dira mweri atiga kumaka. I will support you kuma kiambiriria nginya mwisho. Na gahuroka waja no atweka settled for uri wa US. Niguo. Because maguta maya no mama muhoire. Dinge mutigira njira ini. Atare kiririe. Amen. Ah, mwathani arogo. Mwana kia kingato. Niguo. Mm. Like ya tuthie na mbere tuigure gwathire. Na keje fitha agekiorera ario aithe agethie gutura bururi wa Tobu ehe na kuoko uje fitha nyabide koreto ni meko muraga oh yes na kuoko uje fitha akionganirwo ni andu matari kiene ehe andu matari kiene akionganirwo ni andu matari kiene mioko mioko ya andu chokora mikonoi niguo mikonoi ya andu oye magatwaranaga nake eni Hatina mwoba ni ya mamu hore. Mamu njita mamu era. Niko mnjita ogeni. Amen. We kuja uwe ukagoko. Tika wana. Imaro. Akio ne meoko yadu. Neguo. Akio na umudhi ni kio wana niyo na igikona shoku ratauni. Niye digi matuira. Todo dukimeje humo inesiao. Neguo. Nike kwa hanekire. Inima. Dukimeje maudombari ya mama korire. Ma agedhi ya kioyo ne meoko yadu. Neguo. Nani hoa ajira agela ginyatu gateri. Mundu na agio kakadi dhaine na dhena. Kana mudhi nekanie. Niguo. Todo duwe mudo sio. Agatwe kake. Very true. Kani dhaine wako. Niguo. Reto wala jeso rirogos. Amen. Haya. Na yetu kagiso kura kinene. Niguo niguo. Todo yake ni jaba hinya. Oh yes. Na gogekinya atere. Ate matuko mathia thia ciana cia Amoni. Igiteka kurwa bara na Israeli.
Na wetuwe katele, atelele shena siya Amoni, siya itekire kwa na Israeli, adhuli ajire adi, magethie kogera ajafitha. Nenjitha, neto kore iguete, giriadi. Kwa ugu adhuda wa ihida, kwa ugu ni mudhuli ginya itora reta na gionake. Niguo. Uyo weto giriadi. Reu newa igua bara, ne amehira. Niguo. Amoni. Gai neka kiundu tondu ha ni gai. Mm. Thusiao sigwito amoni. Igitonyo ni kindu twitaga na githweri hamaki. Hamaki. Okay. Igitonyo ni kindu twitaga mori. Niguo. Makigwa ni tukuhorana na Israeli. Gai no atume kugie kiundu kwanyu. Niguo. Akienda gukwambararia. Okay. Gai no atume kugie kiundu bururine. Niguo. Akienda gukwambararia. Amen. Gai no arute mundu giteine. Waingirire na njira ya mahaki. Na gitikiu kiare yaku niguo ngai atume kugia barane na muru kugiena githigithanio kinene. Oh yes, niguo mamu mundu gwito sai mukei gukiria ndu magiru niguo koro mari MPs na mege sagi todo matige igwirwo todo ne BS ya huthikaga na dari nacio niguo ngai agitu makugia barane na muno ukore ni mahato othe ni tujoke irebe. Nigela gai ya kuonere hadu. Na kuwana thiogu. Yani. Akita kuwa gai. Gai ya kikiuraga mudu ni udo waku. What do you mean? Akita kuwa gai. Mudu wakue. God can kill. Yani. Ni todo waku. Niguo. Nigela tuweke. Kerea gai. Oigete ni uga tuweka. Amen. Duge sirie gai da menye garudhu ni ya kahikio. Niki mudu kerea gai ya korea. Jaya Bethlehem. Okay. Yeta kuwa Boazu. Niguo. Gai noa menye kimudu kito wagumono. Kukua gai ya tumira gatha ya kakega kue. Gathera kia kuwete na matazi ya rete. Niguwa hikio nukoka. Gathera kia kata kwa kirioni. Gakeba kiri gade. Niguwa. Mario edhi. Niguwa. Tudu gainia muharagiri yodo munene. Na nikio chuka o mothi ukiyo na mwakita wagwa kanira. Kana uruta wagea. Tiga kwe mena. Niguwa. No, tuwa ituwa rudhu igire. O ulea wadhe kore. Niguwa. Gai waku newe gai wakoa. Nima nima. Adua nyuni omagatu ikadwa ito. Adua rudhu maria boazu. Niguwa. Nitodo waka iritu waka kweo mi. Naga kiwa nidira kuira haa. Tamuiru wakoa. Mimi na perekana na wewe. Na niwe gaku menyaga ginya mudori ya motuara na ganake. Kana niyale magutama gai. Todo naumi niyale na magutama gai dhine wake. Na niliya masho kire. Kairetu kau gai yagi kabararia. Netodo wa shugo ili ya koigire. Na kemu anake oyo. Gai yagi tomakugi ya bara. Nakulinu mwinamu kwa higa terere. Ingaragu ya geire kore ando adhiyothe, tondo ajusufu wewiki. Siugo siya Jehova, ingi ole igiri otha makyo siara. Goro siyo ireru, ona yodo beruta kwa dhaka meine. Ye, na nekio ole igwira, nake moiga. Letoko neana itora inine. Niguo. Todo thamaki ciara gongoro sio ireruo. Niguo. Na yothobe. Niguo. Eruta gotha kameini. Ndakwira. Riu gayage toma kugia bara. Na guko kwa YouTube kwagia ngaragu. Ngaragu yagire the ngima. Niguo. Ni undu wa Jusufu e wiki. Nigetha ciugo cia Jehova ihinge. Nigetha gayarotie muthamaki kiroto. Na gitwike gutiri ungi ungigitaura. Niguo. Otiga kamwana kare akare korokoro. Niguo. Omothe kwina solution. Ya ndu me korokoro ile cia miturire. Kwina solution gayarare ya mundu turite onaga ta mbere yake kuyurite nduma. Gugitwika gutiri ungitaura kiroto. Tigo judhu. O, tiga kamwana gekoro koro dati gire kuhu. Madako. Nigeza gaya kabararie. Na aririkane ya doao. Amen. Leu nake mwana keo weto javitha. Niguo. Gaya yetu makugia bara. Niguo, niguo. Ya amoni na Israeli. Niguo. Na Israeli mahoto. Niguo. Mahoto. Makihoto. Gaya yetu mamahoto. Niguo. Nandoe noe auga ane ado ake. Ma. Na kikawa ya matika oteka. No mahoto ni udo wa jepiva. Gaya yetu mabe manogoro. Ne amoni. Niguo. Todo hemudu wa igatiruo. Manirio na nyina. Niguo. Na gutiri kindu kiruo ta kuruma mundu na nyina. Na ndiri ndamenya niki. Kabarume mundu na ithe. Ndakwira no nyina. Ona tika kuruma. Nio na ingigwa mundu anjira nyuko. Kiguo kiu gikinduraga muno riu. Wa nyukwa. Kiguo nyukwa. Ndo na ni takitanu me. Takim already wiwa no harumo. Jigwa njwire ya broker. No kiruo thoguo. Ana ndo. We sawa. Ati ukianjira papa ndo kianjira thoguo. We sawa. No ngirwo nyukwa. Kwanza wero atire. Kigitota nyukwa we.
Let me tell you. Na todu ni joy. Duri muru ni todu wa getina giki. Iba na kwira. Mudenyo cio. Ni ukorwa ni undu wa mami. Da kwira. Riu kione Jefitha. Ruorure aiguire erito etiga. Ah nyokwa ni mumaraya. Ema. Very painful. Very painful. Ru neru adoige omothe turaria. Mageretio. But God will still make you successful. Amen. Na ndo cio no magagwetha. Iniguo. Haya, no magikira Jefitha atiri. Ukautuike munene witu. Ehe. Nigetha tukahurane na Asia Amoni. Ateke. Ukautuike munene witu. Ukautuike munene witu. Owe twaingatire. Niguo. Owe twarumire. Ee niguo. Na kimera. Ee. Na githimuti anyingatire. Ehe. Nagile moto igire de mwana wa macio tiga. Acha ni twahera muthuri. Tondu kuri undu ngai egwika. Niguo. Aria mama kwagire kiene. Acio maguthirire kwa mugangama. Niguo. Nigetho thire na ciana cia kwithire. Ngai aragwa kuri undu egwika. Niguo. Mari ukamakeheraga. Ee niguo. Ni twana. Ngai we ni wetuite munene witu. Ee niguo. Haya. Au hagi hakauga atiriri na kenja vitha agekira athuri acio ajiri yadi atiri githe moti ya thorire mukenyi gatanyu menyumba ya papa na riu ri nikigi agituma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka muka kugira ki nyo ndingithie ndingiciherithia ndakuona mukenyi gatire nyu rake gutigo ngayarenda Na athuri Ni ngai uragutwa kiri arenda gugutwa. Okay. Eh. Na athuri acio ajire adi magikira Jefitha atiri. Undu ucio niguo utumite tugucokerere. Undu ucio niguo utumite. Aithwe twakurumire. Niguo. Aithwe twakomenire. Aithwe tugire ndungiga mugunda guku. Ngai ni akenda thimire. Agikindu mabururi wa kuraya. Umuthi na ti mugunda wanyu ndirenda. Niguo. Ndina migunda yaku. Ndina migunda ngurite. Ndina migunda ngurite. Ndina mwadunyaga hau ga 50 by 100. Ndina mwadunyaga kiea. Niguo. Mwadunyire ka mugunda ga kiea. Riu ri ndina maika. Ndina maika. Mwadunyire handu haka wako. Waka nyumba karia murugu akite. Mwadhariria ka nyumba ka mabati karia ndahe. Mwadhariria ka mabati. Ndina ki mansion. Umuthi ndina mansionet. Niguo. Umuthi ona ndina apartments ndirakomborithia. Ndakwira. Ona no ndimuheire gwa guikara. Ni tondu Ngai ni agaruranagia maundu. Ngai ni aninaga ruo. Niguo. Ngai ni aninaga mucayo. Amen. Ngai ni ahuraga mundu maithori. Niguo. Ndahoya Ngai arokuhura maithori. Amen. Maria mana kuriria. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Githe muti anyingatire. Ehe. Ah. Lakini tuthiĩ ũkahora haha. Undu ucio niguo utumite. Tugucokerere nigetha utwarane na ithuĩ. Amen. Tukahurane na ciana cia Amoni. Ehe. Na niwe ugutuika munene witu. Listen. Wow. Mwana wa mumaraya. Niguo riu nietuo munene. Mwana muthini. Niguo. Mwana wathiri akinyitana na macukura meho manene muno. Niguo. Mwana wanyitania na miuko. Mandiko mugire miuko. Miuko. Na yo metire mitu. Mikono ndo matari onaki. Ndo useless. Ni ati ne kigwire unugiye kora situation ini nditu atia. Niguo. Ngai ekirite kindu theine waku manogi koimira. Niguo. Ngai no agatuma kioneke. Ni ma. Makemwera nikio twagukira. Ona ngwiciria bado mundu ugwitwo Jefitha gutworwo kure street ini. Ni ndo street he ka roughness makorogo nako. Nigetha haririo. Ari kuharirio. Agatuika jemedari. Kuri u jemedari utangionana naguo. Mo tangigera mwakine. Ndakwira. Ngwiciria haha miku ageraga college. Ini. Ni ngai wa mutwaraga college. Kwi maundu ngai areke atugere meruo muno. Niguo. Na mekinyaririko no kiumira. Ukaumira wijaba. Ukaumira wijaba. Todo ginya riu ni arahota confess. Niguo. Aria mamwitire mumara mwana wa mara. Ndaramera. Ndio aramarora guo. Niguo. Ebutiyire. Ebutiyanyikatire. Ngai ndemora mwa. Ndio na nyoro ndemuthari. Tuokagia thayo. Niguo. Ndio ndemuthari nyothe kana ndemwita. Tuoka. Kana ndemwitire. How do you moigire? Niguo. Ona turendo tuike. Niguo. Munene. Very true. Uwito. Ngai ni agatuma wathane thiini wa family iyo. Iyo ya kunyararire. Niguo niguo. Haya, niwe ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Jireadi. Ehe. Tom, hey. Tom family itore. Ega. Eh, rew andu othe
No, go to a kamwa than you. No, na gai no go to a president kaurukani ni mono. Aya. Oh yes. Kai gai yata ge duama. No kuri gana na haria kuere kai. No kuri gana kere ugiyo ga tuweka. Oh, akon ne ugete ne ga tuweka president. Eh, akon ne ugete ne ga tuweka. No, nothing will stop you. Neguo. Gai no atume vururi gwikike kiundu. Ago ikareria gitikiu. Neguo. Gai no atume gwikike kiundu county. Neguo. Nigetha gwikaria gitikia governor. Kana mama undu maya mareke kau. Oh yes. Ni undu wakwa. No gukorona tutiramenya. No na make aya ru niyo aya niyo ici ni ciana cia jiri ya ndi. Ndio me gukugira. No ari mabia kunyenya. Gai no atume. Neguo. Gwikike kiundu. Ee ni ma. Neguo tuike kiria endaga. Amen. Ogatuika. E niguo. Na nikuri andu igengai akire maundu. Mm. Nigetha andu ao mone. Mm. Andu itura riao mone. Niguo. Ciao cione. Ngai ni anduire kiria endaga. Amen. Gatuika. Niguo. Mwathani arogoso. Amen. Makimwira uka utuike munene witu. Na ke Jehova, ke Jefitha agikuria thuri acio anjire andi atiri. Eh. Kugikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurane na ciana cia Amoni onake Jehova acirekererie acineane mokoini makwa ri ningutuika munene wanyu ningutuika munene wanyu ningutuika munene wanyu hau no nginya tutherie let us sign a treaty niketwamba tugie na agreement tuthondeke agreement haha niguo tithie hotane mujoke mujokie kwi miuku ndakwira hapana na athuri acio anjire andi magikira Jefitha atiri ria managoretu Jehova niwe muira thini ciehitana ri ya ngai yani ye tware a Jehova wa Ibrahimu nire theru mana nire amure nirire Musa ige ritikana gwetwo ni mundu ena itheru tondu ri hinya riu nirio magwetire niguo ehe Jehova niwe muira thiinie witu nawe ehe ti itheru ota uguo ugete ri noguo tugwika Jefitha agithie na athuri acio anjire andi nao andu acio makimutua munene wao ona mwathi wao ninge Jefitha akiariria uhoro wothe uria ari naguo oku Mizipi mbere ya Jehova Mizipa mbere ya Jehova mbere ya Jehova rito ria ngai rirogoco amen undu othe wekagwo uhutanitie na ngai nyukinyanagira niguo madiko moigaga ria mathire ngai nita etereire Jefitha niguo riria Jefitha athire kuo kirikaniro kia Mizipa niguo yekiruta wira niguo umuthi ndahoya ngai aririkane kirikaniro kimwe amen kirikaniro mwarikanire na ngai hende wa murutire taithi ukira ngai ndahoya uhotani kugera taithi no hende warugamire na ciana cia Goliathi ukira ngai daruga manaisi nani ngai dirikana ugikagiko gikogiatha ngai aroririkana kirekaniro kia Mizipa mudanya wa umuthi niguo thaina wa ritwa ria Jesu amen ngai yake muhe hotani glory to god na kiakira ngai wona wa he hotani niguo kiria giothe gikanduga kare ha nikio ga kurutira ngituike igongona umuthi ndenda kuga atia gutire kindu kega niguo takirikane wanagia na ngai ugakihingia niguo uhotani ndugakweherera niguo Jefitha ahingiora marekanire na Jehova niguo akwire ario muhotani niguo thank you amen wow duo na guongerera njuge atia bishofu dikwenda ku dilute uhoro ucio amen ku dilute yes todo ni uhoro gwiciria urahutia andu ari othe maratwirorera ei niguo ona ni ni wahutia amen na ndigwiciria gutire mundu wanaga kugerera ta haria Jefitha agereye gutire ona koro ndwathire street ni wane kora handu yes. Ugakora ni uthinikanetio ni andu othe no muisho muisho gwiraga ni ndi ndathinikanetio nginya kuruta mwana thibitari niguo ni ndariri nyina agiciara ndingiahotire ndungiahotire niguo na no ira mundu eteaga na irigithathi ndakwira ndoragia ndia ciariro haha niki ima oh yes no muthi uyu no muthi uyu niguo ndenda hayo kangi ndaga o thibitari rio ngienda ndetia kangi niguo gazi yo Nairobi hospital kayaro kayaro amukira kayaro he njiga ona hindi na ite niti na thina yes wow no kwe hindi itangiahotire niguo na norwo ndagereirio hindi yo ndagereirio ruo niguo ni mundu waigaga ndangiria na ndangenywa mutumia wakwe muoyo what yes nginya njikarite ugu muthenya umwe ndimwetereire e thibitari akiheo mwana mugambo wa mundu ucio ukinjaririria hari era-ini ehe yes e ukinjaririria hari era-ini
Kenyatta no ginye gethi thibitari ri na raithi muno. Okay. Okay ja nego kuhe mundu ungi. Ori ori guikaragia. Ore ndo mutumia aku aku. Are ndo mutumia aku aku. Acokia mutware kwa kwa. Ni akomenya. Are ndo mutumia aku aku. Ho akiu no. Oh yes. Mm. Edaga okumunina. Nego. Augite ndangire na ndangenywa. Todi menya kani arire kani akuire. Todi mutumia aku akiri oro muoyo. Gai akihe ohota. Niguo. Ona ngereire ruo ruo the tondagereire ruo mm. na ni ndagereire mwaki ni muhio muno. Niguo. Gai kiria oigite mm. ni ngatuika. Umothe mutumia ucio tutungataga nake. Amen. Kanitha ina wa Siloam. Niguo. Na ciana ciake ni njega. Ruo umothe tureraga nginyairia tutaciarite. Niguo. Mwathani arogocwo. Amen. Kogwo njire mundu ungikorwo ni agereire ruo kana wanagererio ruo mm. tiga kumaka. Niguo. Gai ni agakugira. Niguo. Oro tajevida. Inigo. Nigeda kireo igirio gatuika. Otuike. Otuike. In Jesus. Thina waritwa ya Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Bishofu kwenda ohoere adwaya. Mm. Na niko ndo mahe namba yako ya thimu. Niguo. Na nijui no kuri andu makwenda gucerera kuri kanitha ini. Mm. Mahe direction. Ni thomaga kanitha wa Siloam Global Church. Niguo. Ukorago haria hakwe na utawara. Itura ritagwo mihango mihango hautawala mm. ari adwaria moyi IAP training college IAP mm. Na gatagate ka AP mm-hmm. na GSU mwana uyu gwitagwo mihango okay nikuo tuthomagira mm. kanithocio kuma bypass we 1.5 kilometers okay na baya kwa ya thimo ni 0711 0711 230 752 0711 230 752 na kanitha na kanitha ocio ungiwajigira tu stage ya Siloam mm. kana kifao ni ya kanitha ya Siloam waigira ho ni ukuona kifao mm-hmm. no kuingira ukuingira it's just 100 meters okay ugikorwa ragira mwena wa Thika Road mm. Korea gwothe ugikorwa umite wakinyaru iro gitaracaini kia bypass okay oya tukari twaguthie ruai wakinya ruai he tukari twa hautwa kuingira mihango kerejiga stage ya Siloam mihango Siloam. Ni ugukinya na twabagiria service ito ya mbere mm. 8:30 okay. I mean 8 mm. tukarikia 9:30 iyo ni ya gidhungu iyo ni ya Gen Z na gidhweri iyo ni ya Gen Z Gen Z tukasoka tukabiria main service nigo kuma ya gikuyu riu kuma thainya nigo ginya tha mugwanja okay nigetha tuthikiriria ngai arenda mm. turugire ngai tumukumie tumuheirio ciake kigocio ni irio ciake cia ngai atwaririe nigo uri ayekwenda amen ohore ari amaravatara kuohorwo mm. ithu tukainuka turi ohore nigo kogo ningumira karibu sana kanisani kwetu tuna maundu manene muno muno tureka mm. ndakwirite ningorago ginya na ciana cia Goriai niguo ni kuri ciana ndaithagia mm. ciana cia children's home itago compassionate homes mm. ciana cia autism okay ciana cia ciarirwo mm. Na autism niguo ciana igana rimwe ri ithathatu what tiwira muhuthu niguo no ni wega guthikiriria mwito niguo kuri ngai agwitite niguo na right now ni turakira ciana cia Sunday school mm. ni turamakira ni tondu ciana citu iturite ithomeire hemaine niguo ciana citu iturite ithomeire hemaine mm. Ariu ni turaciakira mm. Irathi okay cia guthomagira oh. Kugo turi ona wira munene muno wa ngai ni tondu wira to kwaria tu wira to kiugo Tokyo. Asa. No ginya tuona niye na shiko. No ginya tuona niye na shiko. Ciana icio cia Goria ina cia digwa mm. matari na irio ni thomithagia ciana nyingi. Ugo wothe ni koretwo uwi mm. na wiro cio ndutaga tondu ni mwito ngai ekiria thina wakwa. Ati makiria ya kuhujia mm. dugate na indo ciakwa. Amen. Na ke ngai adathime. Amen. Bwana sifiwe. Glory to God. Amen. Tuhoere tulikie bishofu. Mwathani na udwari twaria murugo Jesu. Nitwagutia muno na nitwakugocha ni tondu wi ngai mwega muno. Amen. Ngai ni uharirie ndumiriri yaku na niwarikia kumirekereria kuri andu aku. Mm. Ni tondu Jehova ngai noe mathina mandu aku niwe maruo mandu aku. Mm. Niwe mwaki uria makagerio mahitukirio guo ngai ona maithori mana rira gutiri undu toy. Amen. Muthenya o muthe waigatu tikane mene na tuthame hemaini cia kwenyarara. Ni tondu ota Jefitha ngai ni uroka nigetho twabararia no tutu andu kuri
na arĩa matũmenire na magĩtwagĩra kĩene makĩaria ciugo na magĩtũthirĩkia na makĩoya magai maitũ na makĩoya Jehova irathimo citũ ihinda nĩ ikinyu Ngai nĩgetha Mwathani moige kweri we nĩwe warĩ Ngai wa mwena witũ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ũmaconore Ngai wambararie ciana ciaku arĩa othe Ngai megũthikĩrĩria ciugo ici Ngai nĩndahoya ũmambararie handũ haraya na igũrũ ũmaririkane na ũmarathime arĩa Ngai matunyirwo indo nini Ngai mahe indo nyingĩ tondũ thĩno yothe nĩ yaku woigire nĩ ũkũmanengera nginya bũrũri wa Kanani ona kwarĩ na imũndũ nene mũndũ wothe kĩrathimo gĩake na nĩgĩikarĩirwo nĩ mũndũ handũ Ngai nĩoĩ njĩra ya kũmweheria nĩgetha ũnengere andũ aku irathimo oro na ciana ciao ũcirathime nĩndacokia ngatho na nĩndoiga nĩ wega gĩtũtũria wega-inĩ waku naguo wĩra ũrĩa ũtũhete Mwathani nginya wa kũrũgamaga na ciana iria itarĩ maithe kana manyina ũgatũhe wĩra Mwathani wa gũciakĩra Ngai witũ nginya gwa gũthomagĩra Jehova tũhe hinya tũhe thahabu na ũtũhe fedha na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na warĩ othe marũgamaga na ndungata ciaku ciama Ngai witũ ũrotũra ũrũgamaga nao ũromakomagĩra mĩrimũ na thĩna ũromeheria kĩnyararo Ngai na ũtũme onao njata ciao ciambĩrĩria gũcangarara o ta ũrĩa Jefitha watũmire gacangarara Ngai tondũ nĩ wamwendete na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na roho na Jesu arĩwe Mwathani witũ twahoya oro na twĩtĩkia amen. Amen, amen. Wow, thank you so much. Kaya kurathimi muno Bishop ni kiugo kiu. Amen. Na onawe murata wakwa ni njuwi ni waigua na kiu ni kiugo gukumiria na gukuhe hinya ati kiria Ngai yugite ni ugatuika utiri undu ona umwe ungihota kugirĩrĩria utiri undu ona umwe ungirigĩrĩria kana ugirĩrĩrie kiria Ngai augite ni ugatuika. Yes. Ngai wa mwe murathime na mwakinyita namba ya Bishop mugakimihuthagira wega by the way wakiona ka opportunity ta kau ni kuri ba miethaga makarigwo kuria mangimiruta na undu tocio wagweta haha ni actually ni nyenda gu support maundu ta macio muno to ni njwe kuni kuirathimo ciumaga niguo di kwenda ku despise kugate gutwara mbeca kanithani uru no kwi maundu mangi manene ngwiciria makirite macio oh yes ndungicemania na mundu haho tari na gya kuria kana mwana tocio urauga umutige hau atari na diaper to nijwe nicio nicio nicihuthagira diaper simahuthagira diapers ti uthio tware na nimeda madagitari cuci maundu manene muno ugawikithio therapy niguo oh yes ona ninguka gugucerera karibu sana nigetha tukioni ya duwiro leo kule tuokiruta. Amen. Uguo mudulio kihota kurugama na wira tocio. Bishop ndio niki ufataraga muno kuu hii ni irio kana niki. Wabere ni mafataraga irio muno. Irio. Tariu ni gucokia ngatho. Niguo. Ni madam umwe ugwitwo Joan wirigite kudera pick up imwe ya nyama cia mikebe. What? Yes. Pick up imwe. Katoni igana rimwe. Cia nyama cia mikebe. Okay. Ciana icio ciarire tondu ni maremagwo ni kuria irio nyomo ona nyama nyomo ni maremago niguo riu akire na ciana icio ni ciakenire muno na kikirathimo kiria Ngai amurathimite nakio niguo ni kirathimo kinene muno niguo andu aria moka no teithio wa ciana icio turi he madagitari nigetha ciko therapy no teithio guke muinge muno muno ciana icio cie mafataro no marafatara guo cia kuyumba to gutinde makaumagara mathi makere ni maikarage o hau maikarage oro hau matukatagirwo hau ni mafataraga wheelchairs maundu maingi moto kuri matangihota gwitwara niguo riu maundu wira wa ni mwige muno na no marafatara arimo tondu uria marathie makiagiraga okay. makiagiraga nogo mathia makiheagu arimo ni undu wa gwikira kindu meciriini mao okay kogo ni wira mwige muno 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 na ni wira uhutagia ngoro nyingi iria Ngai athiririe na tutikonoga amen na joki gatho muno ni kuri andu makoretu makihurira thimu kuma riria twirigite kwaria haha ni receivete thimu nyingi muno from all over niguo o andu makenda ndimahoere bishop tuhoere koreto ngigera maya ni jamanitie na maya na ni tukoreto tukihoya muno ni huriro muno muno kwanza adwa kuma US Oregon Seattle Boston niguo. Alabama ko wothe okay. I've received so many calls UK niguo onayo ranyandike we London ni ngukuhurira onayo ranyandike we Turkey okay. ni ngukuhurira ni tondu mwito wakwa niushio amen wa kurugamaga na ngoro cia andu niguo thina wa ritwa rya Jesu amen it is the time we break maudu ma witu
Niguo. Maudu makuria toimire. Mm-hmm. Jefitha akimatuanga. Niguo. Akiitikia Ngai akimutua jaba. Niguo. Akirwirira oro andu acio. Amen. Ugwo riu niguo Ngai areka. Amen. Andu mamukire magai maria memao. Mm. Kiria Ngai ugite mundu ni agatuika. Niguo. I'm assuring you. Mm. Mano nginyo gatuika. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. Egyo muno bishofu. Hallelujah. Ngai amurathime muno. Na mugithi na mbere go subscribe platform ine no muthi na mbere go follow na wakigwa ndumiriri teno it was a very strong message itikira go share na arata aku itikira go share Facebook uguo itikira go share na TikTok nigetha ndumiriri ino ikinyira ndothe kukagai wa muya murathime na muike wega na mugiana ihinda riega. Thank you so much.